Umuthi Ministry ya Githomo nirekereirie maumirira ma uria arutwo aria mekire kigeranio kiao gia KCSE mwaka wa mathomo wa 2021 metitwo mathukuru-ini ma universities, thukuru cia kothi cia moko hamwe na thukuru cia guthomithia arutani. Akirekereria maumirira maya, Minister wa Githomo Professor George Magoha augite mwaka uyu arutwo 250 na 52 nio matumite marua mao kuri kamiti ya woyani niyo KUPS, na hari arutwo 148 466 aria makinyitie grade ya gwitwo university, no arutwo 123 963 metitwo universities, 67,237 mari anake, nao 56,726 mari airitu, na warutwo 5,278 magetwo thukuru-ini cia kothi cia moko ni undu wao kwiyendera guthikwo ona thengia wao gukorwo makinyitie grade ya kuingira university. 85% of them getting degree programs, and take note 5% of them getting TVET courses. Magoha akiuga kuri na arutwo 16,310 aria makinyitie grade ya kuingira university, no matiatumire marua mao niguo mundu eto university iria guthie. We don't need a university in every village. We need to right size and control the universities and make sure that they have adequate faculty so that our products are accepted elsewhere. So if you are getting up to 16,300 opting to go abroad, this is food for thought for us. Na warutwo 128,258 metitwo thukuru-ini cia kothi cia moko, 55,553 mari anake, na 68,705 mari airitu. Na beno igithie na mbere na kuongerereka, kuona andu aingi ni marathie na mbere na kuhimbiria kothi cia moko iria irahotithia andu aingi kwiyandika mawira matiganite. If you lower the quality of the university to a certain level and our children are not stupid, then they may start opting for the technical subject. Ningi arutwo 1,538 metitwo colleges 32 itiganite cia guthomera mathomo ma diploma ma arutani a thukuru cia muthingi na anathari 1,216 mari airitu na 322 mari anake, na oho arutwo 293 metitwo thukuru-ini cia Kagumo, Kibabii na Lugari niguo mathome mathomo ma diploma ma guthomithia githomo gia secondary. Aya othe megukorwo magithomithio niguo magathomithia githomo gia CBC. Riu arutwo aya othe o mundu egubatarwo kuingira mutambo-ini wa arutwo niguo student portal niguo kugia na mwerekera. Ministry ya Githomo ikiuga riu megukorwo makirongoreria igeranio iria cierekeire gwikwo muthia-ini wa mwaka uyu. Magoha akiuga kiambiriria kia mweri ukite wa 7 niguo KUPS ikahingura mitambo yayo niguo arutwo aria mari form 4 macagure kothi iria mundu akenda guthomera. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.